no nginya ko we muthungu maundu mange no go research muno ko maundu go ku research pio ma research wega umenye niki na significance. Yes, especially when it comes to maundu ma twitaga cultural na riwe na no agitwikire mu Christian. There are things by the ona gwiciurie turagia andu acio no ukaigua mundu ucio nake ne ahingicika. There is no problem, but ona Kristo we mwene ndagire kuhingia maundu maria mahingagio ni Ayahudi ahindi yo ekire maundu mothe. Athire nginya agithio hiki na agicoka nduka ni thiko ya kanana agitiwa mundu rume ndiru kuona we ni kikiru nawe, what's wrong with you? Tondu mburi ni athinjwo ndu aikondu wakorwo igongona riu ukamenye thinjagwo yakiri na what it symbolizes. Don't just talk wina kou tiga kwaria wina kou asa aba uke haho twirie hoya kirira wega nigetha ukiaria you are talking from the point of knowledge. The point of ignorance. Riu ni tugigithie ngurari yaku tukigututina githinja riu ngi ndu akimenya no atuhutia muthuri muno ona niki wake guraria ki no cio niguo hiki wake wa mugikuyu no ta gwikira na mbete no ucoka wona mundu magikira na mbete kanitha-ini arugamite hau akiugaga I do na wa muri horo na mugikuyu umuria undu irio cio ni waku etagwo munyiri onake ndoi ni waku umurie mbete yugaga atia nake ndugano no wana ndari ndarumenya tondu na ndugimenya tondu kirengeri wekirwo ni wekirwo hau. What does it signify? Na ikagirwo kiara kiu niki na uriete undu irio cio wari wao tondu ucio ti undu wa mugikuyu wari wao. You know maundu mangi andu maragia niguku gukinya ukarora ukona nima kiundu kire Ezekiel onete ni kiho kire okuo tondu ni hari kirumi kia roho wa andu aria mahenanagia Ezekiel onire gikibata guku iguru tondu tari ungiuria mundu murie tiri nima no athie kanitha-ini atire na thina bete tondu ni hoyo bete haria kwaja yoka na nduroni na ndironi yoka na nduroni mundu ri haria urona agiko egoke cuite bete ni weno egoke kanyitwo hau uguo koyo githe tiguo bete we kahoerwo ugacunga ukarutio haria iguru ikurukitio iharukite urie mundu ucio muri na tondu horo ucio nduri kirikaniro-ini ri na ni wekira mbete undu irio ucio ni wao Kamau tondu ti wa mugikuyu na ti wa Muyahudi ni handikitwo thiini wa kirikaniro horo wa mbete yo atumumane tondu people just talk, they will just talk and talk and talk na ndugwaje gwokire wega muno tondu ndurakibatara gwita andu a mohoro aca no kuiga thimu haria utumuraga kandu andu magakuoya ona kuria ngioka mundu no wikirite haria na nyamu itagwa ngaringiraiti agekera yo agia andu meciria akaihinya agia andu no akura ndu waguo gutiga mutugo ucio wa kugia andu wakura mutugo ucio wa kugiaga andu tiga naguo wa kwaragiria andu matuhu mataira kuria mari iundu by the itaramenyeka ni cia muthemba uriku. Let people be akorwo ndutikanĩtie no reke cio metikanitie naguo reke mathie naguo mathie na mbere ona ukire andu njiguaga atete gwaku ati njohi arehwo atete no uyu wa mundu guku akiuga atete to njohi ni arehwo ati anga no ahura muhuri gwaku njohi inyuaga ati kuure kuga ati mwana ucio kana ciana ruciaro ruria mukugia ati njohi ndigatiga njohi ni wala okay gukora mundu ugo ukamurora karokona tondu ukuri aciarirwo gatiga nake na kana arerirwo ena problem tondu by the way twina andu mena a lot of bitterness makurire environment itumite makorwo me very bitter with life na ndu cio ringi ni ukoraga na andu marereirwo thiini wa dysfunctional families na ndu cio ni ura expect meke atia magutare na maria maundu wega uningi ukimenyaga source your information where it is coming from. Get the background of that person. It's very important. Ya gukorwo muci ucio by the way mwana ucio akurite akionage mumene no imagine tari watu unegerete mundu ukurite tuonete mumene agakora agakinya agenda ngurario niki gutire akigwa njohi ni rareho kwanyu akurehe thina muno auge ona ati ni kuri ati njohi ndikaina ingira kiingo kiu atherere wanagurwo na njohi na soda wa Fanta amenya wa Fanta ndire matagithuri tondu indo ingi maundu mamwe urona magituma thutha ukonaga andu mahikane ciana iria magia no njohi
maumaga kuma kuri aciari yao kiria kiahandirwo utigerera thina he muraika wacereire mundu etagwo riri Manoa Rajita na nituri thomba uhoro ucio wa Manoa. I think it is the book of Judges if I'm not wrong. Manoa ne acereirwo na ni muraika no mundu acereirwo mbere ari mutumia no wacereirwo ni muraika amucerera ikimwira we tondu Manoa no wari nyina ithe wa Samson Samson yo uiguaga gatagati ka maundu maria kanirio ri ni riu atiriri ndakanywe kindu kiruru anyita we ko niwe kindu kiruru ngiciria niki ni njohi ndakeke kiruru thithiki ihinda riu wohete ndeo ndakanywe kindu kiruru no muraika ucio ndokire kuhura marufuku njohi kwano Manoa aca kana indo icio nduru ndokire kuhura marufuku augite ndakanywe at that particular time do not tondu uraciara munaziri nwanyita so riki na riki ndi uroraga andu na ukristiano wao wa kuerera iguru na reference iria maramik let people be let people be let people be let andu meturire teuti na wakinya me taru katugituika ukinya me 65 wambaye gutugia guku metadaini ugitwiraga kuruta mburi ya hako ati one side direct wewe wakwa ngoma murute ati ngai gwatukire ati igongona ririo bataire kuruta no ria ngai tiga kugia andu riu ambiriria kwihariria guthera riu we uthere tondu matuko maku ni kumathiro no mareka atia no marathi ni marakuhiriria tiga kwambia kugia andu utwike turambia kutwika gitango na imba tuhu mataramenya ni wa marutana ona we ndumoyi wega ndumarimeire no kuerera aroreke mareke andu nao ninge magakiaragia tondu kwi mundu ungiaga kwaria no kuguruka angiguruka na maundu macio araiga ndu no ukorwo ni kiundu githiini wake kingituma mwiri wake wikare uru let them talk tondu riu uria taru ungithie ngwiraga naga kwira atiriri na ndu cio niguo makagia muno even today ukebata haha rugongo ruru rugongo ruru ruru ukurarwo Israeli acio raigua marahura Irani manyitanite na kiria Israeli acio maroragire makiria ma andu 700 as we are speaking area ya Gaza na andu they killed more than 700,000 mostly atumia na ciana ni kuri andu tumaga guku ranyita tugathie Israeli tuikaingira ndege tugathie ke Israeli wathi Israeli ukoraga mundu witagwo tour guide ati wakora ki tour guide otoria ungiuma ruraya ukeugi urenda guthie mara woyaga ki tour guide netiguo wathi Israeli watonya Israeli woyaga mundu witagwo tour guide akakuria ukwenda atia kamwira ngwenda kuona the historic sites iria cia Bible cia Biblia the holy cities na maundu ta macio kuria ngau ari ndogacoka mwira riu ni ngwenda kuona njira ya mutharaba itagwo Via Dolorosa ni ngwenda kuona yo mukambaniriria nake agutwarithia mukarikia ukamuria na riu wewe mukristiano akora ni ndire mukristiano ithio no twetereire muhonokia goka tondu merirwo ni agoka na ndarioka ni metereire agoka ranyita riu acio ni aria maturaga aria mangiguo kuhe riu uhoro wa Kristo we mwene o ene ranyita tondu ni akou na tuthomaga uhoro wa kou na twitikitie uhoro wa kou na ugithoma kirikaniro wega even the gospels ucithome wega ni ukora ati Jesu ni anegenagio muno ni andu acio ni matumiria akanegena muno na akiaria uhoro wa ituiro riao tondu andu aingi ni metikirire anja wa Israeli ni metikirire Kristo na makimwamukira na makimuiyukia no magika atia makimurega aria ni mamure they rejected him anyita they rejected him no ungithio umuthiri ukora mu Jewish ucio mu Hebrew ucio
mitugo yake na unduire wake ndari ekatia ndari acenjia thabatu ihinda ria thabatu ria kinya no ekaga no anyita magongona make no ekaga no guko wathinja kaburi mundu arakwira ukamuria ti wa mwiriga uriku arakwira ni imire muhiriga wake agithii muhiriga wa Juda ni wa Ibrahimu na Jakubu ande thakame na itirwo ni Jesu mutalaba Jesu ukithoma thiini wa kiria wa gospel ya Luka na ya Matthew macokete wega muno. I think it is the Luka ni wacokete wega acoka nginya Ibrahimu agacoka nginya Adamu ruciaro itagwo genealogy nanyita no riu gukwera mundu acoke genealogy yake ri araregera ha Ibrahimu o ithe tu aregera Ibrahimu na acoka kwira ndugathinje mburi matige guthaka na aria angi hii mchezo ya town watu waache mundu arie kiria araria kahora akirite to nginya uhingice andu asa ria kanyamu gaku kahoro tari na ki na ihenya na inegene ke utindo kinegenera andu atanga ukimeraga atia na riu andu aya ona meka ngurari umona go guku matirage kwa kaida ndara kana mundu amoraga ndo la mai tiene guthinja ni gwika igongona rita gugikuyu andu a gwikaria kai we waumire muhiriga wanyu ugithie muhiriga wa Ibrahimu na Jakubu ni sawa no kaini twi witagwo Kamau na tungigutwiria wega ri ni tugucoka thutha mbare yanyu na tukore wi wa mbare ya igi haria Komothai ora twira wi Ibrahimu mungirira Netanyahu ukiroa ndoga kombe. Asante na thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency